Kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa arutani wa Murang'a nĩkuo gũtabanĩirio igongona rĩa kũririkania anyiti itemi a rũhonge rwa gĩthomo Murang'a atĩ nĩ marabatara kĩo makĩria nĩguo kwarahũra ikĩro cia gĩthomo cukuru-inĩ ciothe cia Murang'a. Twĩna ciana nyingĩ iria tũrarĩhĩra secondary schools, nĩ tũnyitĩire nginya rũhonge rwa boarding schools kũrĩa tũrarĩhĩra ciana citũ, tũrathondeka mathukuru nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩrehe hamwe arutwo na arutani a cukuru cia mũthingi na sekondarĩ, maabitha a gĩthomo na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo. Hali ya maisha unapata mali nyingi, maisha iko chini kidogo, na hii inachangia kwamba watoto hawawezi kulipa karo, kila mara wanafukuzwa shuleni ili waweze kulete karo. Kwa hivyo tungeomba wazazi waweze kuenda pale wa apply for bursary. Kuna bursary ya CDF na kuna wakija hata kwa ofisi tutawaeleza mahali pia wanaweza kupata bursary ili watoto waweze kukaa shuleni waweze kusoma masomo, ndio mtihani ukija wawe wamejitayarisha kabisa. Na kũringana na mũnene wa gĩthomo Murang'a Ann Kiilu, kĩgomano gĩkĩ no gĩa kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa mabatiĩ kwarĩra macukuru-inĩ nĩguo kũgacĩrithia maumĩrĩra mega igeranio-inĩ. Unapata saa zingine mambo ya nidhamu inaenda chini pale, na unajua nidhamu ikienda chini pia masomo yaweza kwenda chini. Kwa hivyo pia tungewahimiza tushikane sisi wote, tuhimize watoto wawe na nidhamu nzuri ili waweze kujihimiza kwa masomo. Gũkĩrĩ ũguo, aciari, arutwo na arutani nĩ morĩtio kũnyitanagĩra ithenya-inĩ rĩa gũtigagĩra mũrigo wa mathomo kũrĩ arutani. No twende aciari metĩkĩre kũnyitanĩra na arutani na nĩgetha marere ciana gĩgĩthomo o ũndũ ũmwe na mĩtugo, tondũ nĩ tũkwenda gũkorwo na ciana iria ingĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ witũ thutha wa atongoria arĩa mekuo, na tũgeta nginya atongoria othe a Murang'a moe gĩthomo na ũigĩrĩrĩku mũnene. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanagio o mwaka rita rĩmwe kũrĩa arutwo arĩa mekĩte wega matugagwo na iheo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.